Itua rĩa kana mũnini wa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi nĩ akũrekererio na mbũri ta ũrĩa ahoete igoti kana ĩgũthiĩ na mbere na gũikara ikinya rĩrĩa rĩgũbatiĩ kũheanwo ũmũthĩ mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Mombatha kuga atĩ itua rĩu rĩkaheanwo mũthenya wa rũciũ. Given the time, it's now going to 1 o'clock. I'll reserve my ruling for tomorrow, 9 o'clock. Saburi athitangirwo mahĩtia ma kũiga Kenya hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa coronavirus thutha wake kwaga gũikara kĩeha-inĩ thikũ 14 ta ũrĩa nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Wakiri kuma obici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Alois Kemo nĩorĩtie igoti rĩhingĩre Saburi thikũ 10 nĩguo kũhe athuthuria ihinda rĩa kũigana rĩa gũtabania ũthuthuria. Isolation is a medical satisfaction. So he has to be certified as available for isolation. You know, we say so because the ruling and the law say so. They have not appealed against this ruling. You know, therefore, we continue to hold that isolation can only be on medical grounds. 976F Toyota Corolla. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru ndereba ũrĩa wagũthire na ngari na kũraga abithaa wa borithi akĩgeria kũhĩkana na mahinda ndagacererwo nĩ kabiu nĩakinyire igoti-inĩ rĩa Moro gũkĩrĩkana atwarithagia ngari na thibindi ya igũrũ na atarĩ na kĩharĩro. 976F Toyota Rĩu ndereba ũcio nĩakorirwo akĩrekererio na bũndi ya mũigana wa ciringi 100,000 o rĩrĩ cira wake ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ. Sababisha sehemu za siri za kwenda Igoti-inĩ rĩu nokuo cira wa ekũrwo atano kuma itũũra-inĩ rĩa Ndoswa megũcirithagio magĩkũrwo gũkorwo manyitĩte kĩa hinya mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Njeri wa Gĩtaũ. Yes, hello.